kaba kwihotha he mwathani ni tondu wehotha kwi Ngai gutiri undu no mukagiriria mwathani tondu we mwenyewe ni wihothete na gwiciria mundu ehothete he mwathani nginya kiria kuite gitikiri thiini wa mwathani kwihotha hari mwathani ri kuringana ugurire mwathani hegete ndari karuguru. Yes, it was sometimes back 2015 ni kweneana we mwene na indo ciaku ciothe na tora twara na atiriri gutungatira Ngai tu. I mean, thina ri ukoragwo na maroho mere mari tukatagira. Yes, ni kuigwa ndaiguire no nyende ndari gicirio horo wa mwathani na maundu maria mothe anjikire no ria twaranite nani ngikigwa ngondo kwihotha hari mwathani na indo ciakwa ciothe na mwiri wakwa otigate thino ndikire maundu maingi muno no Ngai naguo roho wake ri nduteithagia mundu na kiu nikio kirangenia muno ni tondu Ngai ndakoragwo ahana andu makoragwo mariaga rimwe na rimwe Karitei no Ngai we mwene akoragwo ri mwega hingo ciothe no ndu ria ungenagia muno ungithama thiini ibuku ria Luka atiriri na hindi imwe ni kwari kimwana kimwe gikira ithe gikwenda kigairo indo ciakio nigetha kiumagare githie gikare indo ciakio tondu nikiiguite ta kigimarite mandiko moga hindi indo ciake ciothe ciagithire gigithira mandiko inasema hindi ria kiarire nigia turito ria gucoka kuri ithe na ithe agikiamukira ucio niguo wega wa Ngai ithe witu guo niguo ahana no ucio niguo mutugo wake ati we ono ngikorwo urite njira ciake wona wacoka kuri we utuite itua no akwambukagira. Very true. That is it. Na wendo wa Ngai ni wendo wa magegania muno na Ngai atwendiriria twariehia na nginya thaa ici tunamutungatira how much more agigutwenda na nikio eraga aturi Jesu gakaheana ngerekano akauga atiriri ati mundu ndangitie mwana ndangitie ithe mugate amunengere ihiga kana amwitie kiuguyu amune nyamo yake na Jesu kuria atiriri akikorwo inyuĩ na mwenye muri andu othe andu aganu andu agiariu andu agiginya matoi Ngai agiginya ni arogi agikorwo mwana wa inyuĩ muhana uguo ndangimwitia mugate mumune ihigari ithe witu wa matuine Ngai uri utwendete uri watumbire na agitwikira roho wake how much more uguo na ni tutetagia ithu ni tutetagia akorwo etereire twetia tunengere ta imagine na ni uru muno gukorwo Ngai arutite already Ngai provided everything that we need na ugakora mundu ni ara shererwo ni gwitia kiria gigiake ni tondu wa hihi kwimena kana kwinyarara kana kuriganirwo Ngai no na ni wega kumenya ati rucinirwo muthi Ngai witu ti selfish Ngai witu na ndakuimete kindu gutiri kindu Ngai akugiririirie kiria Ngai arenda ni riri ni we uhote ku access indo icio tondu Ngai ni cirutite no ni hari na part yaku na nikio muthe tugaga uhoro wa Friday ni Friday ya mahoya tondu mahoya ni matumaga to access spiritual world nigetha tuhote kuoya indo citu cirekereirio thiini wa the ya kiroho no tondu ngigithi na maguru the ya kiroho ukagire ngari yaku no ukagire mugunda waku na indo ciaku no nginya uriingira thiini wa the ya kiroho through prayer. Yes, na prayer is very important, very essential tutigota guthie na mbere na muturire uyu na ndakorwo gwirite hindi thatu mucukanie tigirite muno wa mbere ngoma ndenda mundu rutaga wira tondu mundu rutaga wira wa ngoro yake ndure ekirwo ni mwathani mundu rutaga wira wa guku thi mundu rutaga wira kuringana urekirwo ni mwathani na akabura ati ngoro yake ni honokete na ikahonoka kuna. Number 2 ngoma ndendete mundu muhoi na ndendete mundu thathagia tondu ni amenyaga ati hindira wahoya muno roho wa Ngai ni acukaga hindira wathathaia muno na nikio wonaga atiriri mahinda maria mundu arathathaia thiini wa roho ona ni ariganagirwo kahinga maitho taru ni hindira ndirathathaia ni tigwa Karitei ndazama na ni ndathi na ni menyaga wega biu ati hingo roho wa Ngai hari hamwe na inyu na nani na ni wega muno kumenyaga atiriri kana gukuranaga atiriri ni mahinda mariku na mariku wina Ngai tondu nona wi muhonoku kwende mundu aiguaga na breakthrough piu no kaiguaga mahoya maria wahoya ni mathi direct no gikorwo tari na roho wa Ngai mahoya maku makorwo mari uguo umirwo mari uguo buri na andu anyu anyu araku ario the muthijaga buri na ona mundu maria mangi mothe but the moment wakorwo within wa roho wa Ngai ona we mwene no iguaga breakthrough ona ni wonaga maundu makihappen tondu ngoma ndendete mundu muhoi
Very true. Yes. Reke ituthie thiini wa roho na kiu no kugio tuteithia nigetha tukorwo tugikenia Ngai na nyabe dabule de ure thiini wa Facebook Felista Dungo mundu gwitu Virginia Gojiri Charity Gitari Emma Mwangi good morning kuria gushie mwana wa Saudi Arabia Migwe Shira Kim aroga good morning Karitei Waiganjo. Yes. If there is a song that inspires me ni hii anytime I feel down I play this song. Great song Waiganjo Negwe Hodha. Thank you so very much. Na gutigikega andu ere atatu aria nao mara kwandikira kuria page ni yaku oya kumatambura tondu ngiona mundu okirite thaa 10 agakorwo akaingira online mundu retwa Grace Jerry aruga good morning na mundu retwa riri Terry Simon ekorwo gwitwa Texas aruga when tuned na agakiuga ngigeithio muno na kwina andu ingi muno mutumia kokoja nyenda mwira okire ngetha aharirie na nyenjira nginde ndakinya guku Kameme mundu gwitwa Shiko wake mani aruga when tuned guku Kameme kuna mundu retwa Blessed Julia there's somebody else by the name wa Ngoiwa Magoshi Grace aruga I love your songs. Good morning. Na ndu ingi muno ni mara request ru koru gwitwo Ngai mahinda mothe andu makanjira tuine wi mothe makanjira tucokere Ngai wa mwanya makanjira tuine thiri-ini ciaku kwina andu ndorora makinjira atiriri tuine nja-ini ciaku na Ngai atukinyaniria tothe ni hinda riu no tugucina kwa uwa shwari twaria mwana. Amen. Jiandongo, asante sana. Good morning. My friend with Sky. Sky akoragwo thoko ya kule Marigiti. Sarafina Kinyanjui ayo kiraga rucine tene nigetha tunyitanire hamwe nake na gakorwo ngirora mundu gwitwo Joan Wangari aroga praise God PK say hi to Paul, he's my cousin. Thank you. Who's Joan Wangari? Cousin ya Joan Wangari. Thank you. Na he mundu witagwo Winnie Njogo na muthenya wa ira turare na muthenya wa wira na dinahota guthoma message ino aroga mo 25 years back. Yes. Aturite murwaru TB. Oh my God. 25 years back. Yes, 25 years back. Na akauga ni agereire maundu maritu muno nginya ku lose brother yake no the same sickness. No Ngai witu ni amuhonirie na riu mundu mugima na koguo angiko ni uratuthikiriria wi murwaru no kaigwa ta Ngai ariganirwo niwe kuri andu mana rwara na makahona. Ngai witu ni muhonania. Twana rwara tukahona. Ngacio. Ni mundu dana rwara muno. Na nginya ngakinya handu ngaigwa riu ihinda riakwa ria kuma thina ritarikinyite na nginya ngethagathaga mwiri wakwa na ngoro yakwa no ngirikana ciugo cithirwe ibuku ria Ayubu mahinda maria Ayubu atwarithirio muno na nginya rũmbo rũu kwanza rũtagwo thiri-ini ciaku akiuga ati ona ikonde cia mwiri wakwa cingĩũrwo nĩ hinya niĩ nĩ njũĩ atĩ mũkũũria arĩ muoyo we mũthikĩrĩria kana we ũratwĩrorera ũraigua tũkinyĩtio mũico nĩ ũhoro wa ndwari yaku kũrwara mũno ti gũkua na guoko kwa uri kwa mwathani ri ukorwo kwihurite uhonio na mirimu iri gwetagwo na marito maritu muno Karitei Ngai yo hatikindu harire mirimu iri gwetagwo andu makainaina andu makagweta makansa makagweta ki iyo mirimu tikindu harire Ngai tondu mwira ndi na arata ni ndi muhunje murata wa korana kansa ya muhuri stage 4 as was speaking he's a bishop now ena hinya na ni arahunjia koguo mundu ucio raigwa ta gukua ni tondu wa guturwo ni mwiri tondu twi thino kwendire atiriri as far as guku turi agendire mundu macio mothe bakurwara kuhuta kunoga no turi cimanagia namo no gukena ni mundu ria witanitio na Kristo ni tondu ona angigakua ni agatha makarigi yes mundu gwitwo Daudi andikire thaburi akiuga atiriri gukena ati gukena nikugeria wethe kuri ni thini wa Psalms 31 no auga atiriri ati gukena ni mundu ure mehia make mahubirito na mahitia make agakioherwo mehia make Daudi ari na indo nyingi muno na ari mutongu na kiri na atumia ingi ari na ni muthamaki mundu ena atumia ingi mutongu ini mundu tare na bia dangihikia atumia yo getaria trifu kiu digucia no ngihikia atumia ingi utari kajabo na kuhana uguo ari muthamaki kuguo ari na ngumo ari murui njorua ni mundu ngumo yake yathite no maundu macio mothe matiamuhire gikeno matiamukenirie kiria gikenirie na mundu kiria igwire kingimukenia ni gukorwo ati mehia make ni meheretio na ni murekere ni arekeirwo mehia make ucio ndio amukenirie muno Karitei ndanetera maundu maingi muno ndithino tondu nie ndanona mbia nie mwene ndanaga mbia no kiria kingenagia muno ni kumenyana na Kristo ucio no gundu uria ungenagia muno ndithino ni tondu ona hindi ria thinitio muno ni arata na andu aitu ona hindi ria njiguite thu ciakwa cinjukirire muno undu uria ungenagia muno ni uyu ati ona ingigakua ni ngatha makariri
tondu gwetani na Kristo ni kugia na muoyo na to kugia na muoyo indi ni kugia na guokona ukena ni mundu uri riri umenyanite na Kristo rucino rwa muthi tondu ona mathina mo kana agiega na mwihoko ni ukumenyana na Ngai ni gutumaga wage guoya wethino ndu tindo gitanga atiriri ciana cia kwirire akiniguo school fees rire hona ki landlord ni aruka kuhinga nyumba tondu mundu wothe witanitio na Kristo ino ni nagiro guoya muhono mundu muhono kundare guoya ne thiaga no rumena ni gia na mwihoko na kirigiriro ati ona kuoneketa guguthuka muno ri Ngai ni oriuka tondu gigatirire thahabu na fedha no tonga no honie ciothe ire moko-ini make agakiuria atiriri twitangaga niki gia kuria na kunjua na we niwe muheani kona na ko ithu twi ciana cia keri na inde mundu kira indo cia ithe yeni na umeje ucio gaiti baba wale yake atukutwikira ne baba munyinyi wa ni ono ndorongenagia muno ni gitiriri tatha icio ngenda guthii kuona mutongoria wa bururi no he appointment kinya January next year mutongoria wa bururi no he appointment up to next year na ona regio no miage no wende kuona hihi munene wa handu fulani uthinike muno nundu ria ungenagia wa Ngai atwitikagira ithuothe agatwitikira ithuothe ikai Ngai mwega twitangaga niki turegia niki tutioka kuri Kristo kigo kege kirego mutigetange ngoro agikoro ni mwihokete Ngai na rucine ru muthi Ngai witu ahigurite moko make ona ngikoro hini urakinyite andu gacoka na thutha kana ukaigua to kuriganirwo kana guteaniria kirigiriro ndendo cokererie riu wambiririe gwitikia Ngai ringi wambiririe kwihoka Ngai ringi tondu Ngai ndarahuthira andu tondu mena hinya Ngai ndarahuthira njamba kurwa bara asa na tukicoka ndukuru rugano rwa the four lepers Ngai ndarahuthira andu the tondu nimaroneka mena riri ati kiuga we nuraririkana Samueli gutumwo kwa Jesse aitiririe Daudi maguta maitho make makarora makona kada cigana Waiganjo na Karitei mundu to Samueli but this wonderful morning Ngai witu akwendete uguo hana we no woneta wi muhuthu muno no woneta utari na kiene no woneta unyararitwo no Ngai witu ndarenda andu qualified no areta andu nigetha ma qualified amatue kiria arenda we matuike uguo Ngai ndaragwita na certificate ciaku Ngai ndaragwita ukie ati na ka CV ka experience ati ngoretwo nithiete ndutangite mawira ona ndijuka ine nginya ni Raila ona ndijuka ine nginya ni thigari cia kanjo muno the tuko Ngai arenda mundu rani ana ngoro yake hariwe na nigetha arugame hamwe nake na atorane hamwe nake kabisa guko ni gwa Kameme kana muingi thaa 11 tigetie ndagika 6 tuthini wa tafarira ya Kwigagura Kiroho muthenya wa Friday muthenya uria twitaga Ngai na tukahoera family citu mweri 3 wa kanana 2021 good morning ona tuthikiririe wi mwena uriku 20014 ndugitwandikire ndumiririo na tukirigo kuna ndungata ya Ngai Paul Waiganjo in the meantime twabe tugia atiriri ni guthuthuritie yes kabisa nego thuthuria tiro ibro Paul Waiganjo ria twina kithini wa studio citu cia Kameme rucini rwa muthi na gitumi kinene kiria gitumire tuke rucini rwa muthi na Paul Waiganjo ni gukwirira Ngai wikaga maundu tondu ona ithu tuli aira tukire utangatha Ngai tukire kuonerera niguo ati kwi Ngai urutaga mundu kiara niguo akamwambararia niguo akarianira na nene kono to reflect the thought raitu PK yes in one way or another no tugire na uhoro wa kugosha mwathani tondu nie ingikwira kuria nyumite ri na gikinya guku ndiri ino na ni gukana Nairobi ati gukorwo njikaraga Nairobi riu tiga maundu ati ndi gwa Kameme anga na maundu maria mangi magwetwo ni andu
ni gukinya Nairobi na ukorwo ati nigwe etoria guku ati riu andu aitu makamenyaga ati ng'ario itikaraga Nairobi. My brother, it is not my work. Yes. Twiro wakwa tikio giakwa tikwirutaniria not my effort. Yes. Ni mwathani. Nima. Na nikio tukire kwirira Ngai andu Ngai umuthi tukumutangana muno nginya andu mamumenye mamumerie ta ndawa nigetha mamenye atiriri ni kuri Ngai wikaga maundu no abararagia andu. Very true. Na muno makiria ri horo wa gwikira na hinya baba itu tondu kwina maundu mokite makaninaga andu hinya mundu agakuaga ngoro ona akaigua ta angikua no ni kwenda kwira muthikiriria rucini ro muthi atiriri ni kuri Ngai wikaga maundu ni kuri Ngai wikaga maundu ore botoina ni kuri Ngai wikaga maundu maria matangihoteka ni mundu Thini wake maundu mothe ni mahotekaga na ni kuri aria othe mamwitikitie. Uguo nigetha maundu mahotekeke no nginya witikie Ngai. No nginya utige kwamba no menye shaitani kirekaga arehagira mundu guoya nigetha ndagetikie. Tuga atiriri shaitani okaga aiye na tokoia atheje orage na onuhe no mwathani we mwene kana Kristo wa Ngai okire nigetha tugie na guoya na tugie na guokona na tugie na guokona ungikia gukimwenda ri ungikiendo ati ungi withino no ndu ungigika tobe turuge itha gwa Kameme ka ukamwigire tha 11 na dakika 1 kabisa niguthuthuria rwimbo rwa Paul Waiganjo uria twina kithini wa studio citu cia Kameme rucini rwa muthi na gitumi kinene kiria gitumire tuki rucini rwa muthi na Paul Waiganjo ni gukwirira Ngai wikaga maundu tondu ona ithu tuli aira tukire utangatha Ngai tukire kuonirira niguo ati kwi Ngai urutaga mundu kiara niguo akamwambararia niguo akarianira na nene korona to reflect the thought itu PK Karitei in one way or another no tugire na uhoro wa kugosha mwathani tondu nie ingikwira kuria nyumite ri na gikinya guku ndiri inona ni guka Nairobi ati gukorwo njikaraga Nairobi riu tiga maundu ati ndi gwa Kameme anga na maundu maria mangi magwetwo ni andu ni gukinya Nairobi na gukorwo ati nigwe etoria guku ati riu andu aitu makamenyaga ati ng'ario itikaraga Nairobi. My brother, it is not my work. Twiro wakwa tikio giakwa tikwirutaniria not my effort. Ni mwathani. Na nikio tukire kwirira Ngai andu Ngai umuthi tukumutangana muno nginya andu mamumenye mamumerie ta ndawa nigetha mamenye atiriri ni kuri Ngai wikaga maundu no abararagia andu. Na muno makiria ri horo wa gwikira na hinya baba itu tondu kwina maundu mokite makaninaga andu hinya mundu agakuaga ngoro ona akaigua ta angikua no ni kwenda kwira muthikiriria rucini rwa muthi atiriri ni kuri Ngai wikaga maundu ni kuri Ngai wikaga maundu ore botoina ni kuri Ngai wikaga maundu maria matangihoteka ni mundu Thini wake maundu mothe ni mahotekaga na ni kuri aria othe mamwitikitie. Uguo nigetha maundu mahotekeke no nginya witikie Ngai no nginya utige kwamba no menye shaitani kirekaga arehagira mundu guoya nigetha ndagetikie. Tuga atiriri shaitani okaga aiye na tokoia atheje orage na onuhe no mwathani we mwene kana Kristo wa Ngai okire nigetha tugie na guoya na tugie na guokona na tugie na guokona ungikia gukimwenda ri ungikiendo ati ungi withino no ndu ungigika tobe turuge itha gwa Kameme ka ukamwigire tha 11 na dakika 1 Mwabago gakioja waitura mundu akagioja ndo Israeli mathondekaga kambe yao kuma kuria maikaraga ri ugacokwo ni cioro niguo ugacokwo ni mbirira alafu riu andu a Manguri maikaraga na hau thutha wa icio ciothe riu maikaraga na ku mbirira-ini na ku thutha nona kuria matetu tondu mundu wothe wina Manguri ari mundu wari undercast niguo ni mundu wari murume na outcast na gateo ja waitura niguo no riu ri Ngai aroka akahuthira kanda ici ni tondu wa undu umwe ciamenyire niguo ati ithu tutigukwira
niguo tutigokwira nugu ndurenda umiririe mundu atiriri kwina itua ria kuwe urabatara gwika ria kuga atiriri mona kana ndi muhuthu atia ona kana kurathi atia enough is enough ndigwitikira gukwira shegana ni shegana ihinda ni rikinyite ruo ruru nduririte kiko giki nduririte huragwo njuraga gwajika gwate enough is enough ruinyo ruru ndurite andu itu mahanyururitie makona ata itarikia shegana ni shegana na ru ni ihinda ria guthie no huthira kira wina kio kirohetwo ni mwathani na ngai ona ndarenda uthire matharaita ngai arenda ukuthira kire ngai arenda ni waikinya a step of faith ni kinya riu ni ria teithirie na ria teithirie andu acio tu ria teithirie bururi mugimo wa Samaria niguo kugu mundu ni arahota no korwo mundu ni aratuthikiriria rucini rumuthi no rero rokona ginya we ndurehota kwehe ginya irio niguo ginya nyumba ni rware mune kuriha niguo na riu tukiuga ati ngai ndigukuhuthira akurathime tuwe na family yaku no gutuika kirathimo ginya thiini wa bururi ginya thiini wa andu anyu ginya thiini wa itura rianyu ukwanje gutuika kirathimo tondu andu aya ngai tuto aheire irio no atumi ahuthirire andu aya mangu matuike kirathimo ginya thiini wa thii ngima na magituika ni tondu wa gutua itua na kuga riu matigukwira hau ringi mwathani ri ni akoretwo mwega muno na ngai ni akoretwo twaranite hamwe na ithuĩ na ona muno makĩria mahinda ma moritũ ma COVID-19 na ndikara hĩndĩ ya yũkire rĩ nĩ nderaga arata akwa atĩrĩ mũrimũ ũyũ ona korwo ndirĩ mũthomu na ndiũĩ maũndũ maguo rĩ nĩ tũkũruta gũikara naguo tondu mũrimũ ndũroka ũgera mabati-inĩ Karitei atĩ ũgera mabati-inĩ tarĩ nyoni kana ndege ũthiĩte na gũkũ Uganda ũkĩũhetũkĩte mũrimũ nĩ twĩtĩkĩre gũikara naguo na no nginya tũkĩra operations citũ cia o mũthenya kana maũndũ marĩa mothe tũkoragwo namo tũmeke na tũthiĩ na mbere naguo no mũno makĩria rĩ tũiguithanie na mwathani nĩ tondũ kũngĩkorwo gũtuĩke nĩ ũkũhurũkio nĩguo tondũ ũrahurũkia andũ rĩ we ũgakua thĩinĩ wa roho tondũ ona ũngĩkorwo wĩ mũndũ ũhana atĩa na nĩ twaranĩirie ũhoro ũcio gũkũ thĩ ĩno magai no merĩ igai rĩa matu-inĩ kana rĩcua-inĩ nĩ ihinda rĩa kũmũthikĩrĩria mũtue itua rĩa ngai ũrĩa kwenda gũtungatĩra no nĩ gũkenera ngai ũrĩa ndungataga hakwa mwene tondũ ngai ũcio nginyĩtie haha rĩ ngai ũcio ũtuĩkĩte ũguo Kariteire ũtũhotanĩirie ũguo na andũ makagũkwo bũrũri witũ na njĩra ĩrĩa tweciragia rĩ na ti ngai ũgĩtwendete nĩ ngai ũyũ hamwe na ithuĩ mũno tũkũragia na kana wa digital tũgĩũka tũkauga nĩ tũraririkana ũrĩa thĩ ciana nja iria ci hinya mũno cieciragĩria atĩ bũrũri wa Afrika kana gĩtarũ kĩa Afrika ũrĩa gĩkahotomio nĩ mũrimũ ũyũ no maũndũ matiathire ũguo tondũ ũcio warĩ meciria mao na ngai ũcio ũgirĩtie ukue atĩ gatagatĩ-inĩ ka mũrimũ ũyũ ndũragĩtwo nĩ mũrimũ ndũragĩtwo nĩ ng'aragu ndũragĩtwo nĩ maũndũ marĩa mangĩ ngai agakũhe muoyo rĩ nĩ kuga nĩ kũrĩ na gĩtũmi na nĩ kũrĩ ũndũ ngai arenda kwaga gũkorwo nĩ ngai ũkũnete kanya gakuwe kũiguithania nake na mwathani na kumenyana nake ngai nĩ mwega tondũ nĩ aheaga mũndũ ihinda ngai nĩ akũheaga chance no na hĩndĩ wona mũndũ agana mundu agana agakorwo mwishi munene wa mĩcinga ngai no amũheaga chance ngai akũheaga tu ihinda tondu augaga we ndendete gũkia mũndũ mwaganu endaga mũndũ ũcio eri nĩgetha akona muoyo tondu gĩtũmi kĩa ngai no ithuothe tũtikanore tondu ũrĩa twendete ũguo ngai nĩ atũhete chance ya kwĩmenya na nĩ ihinda rĩa gũkuhĩrĩria mwathani ihinda rĩrĩ ti rĩa kwĩra gũkwenda thayũ baba nĩ kũritũ mũno nĩ mahinda ma marigĩrĩrio nĩ mahinda ma mũndũ kwĩiguithania na ngai nĩ mahinda ma mũndũ kwenda ngai atarĩ ũndũ etigĩirie ũrĩ no tarĩ tondu ndũrĩ mwega mũno gũkũ thĩ no gũtonga mũno no ngĩ indo nyingĩ rĩ ũngĩkorwo taiguithanĩtie na Kristo oma ndũrĩ hĩndĩ ũgathiĩ igũrũ atĩ tondũ we rĩ tondũ warĩ na mbeca nyingĩ mũno ũngĩkorwo atĩ we wĩna hinya mũingĩ wa mwĩrĩ ndũkwĩ mũndũ ciĩiguaga ciĩna hinya mũno angĩkorwo ndũiguithanĩtie na Kristo ume thĩna ũmũthĩ na thĩna wa gĩkuũ nĩ ũmwe tondu korwo niĩ njũragio rĩ tũngĩkuaga kũringana na ũrĩa twaciarirwo arauge kwanyu nĩwe kĩhinganda na nĩ tondũ niĩ kĩhinganda tũngĩonaga ũrĩa maũndũ maikarĩte ũkona mokĩte makuite hagatigara ũmwe ũgatuĩka serious na mũtũrĩre ũkamenya rĩu nĩ ũkamenya rĩu enawe no thĩno hagĩkuo mwana nĩ aciaragwo atonete thĩ ĩno ena mathaa merĩ kana ithaa rĩmwe mwana ũcio agakua na ndarĩ ũndũ ekĩte my brother nĩ tũtuĩke serious mwĩroreri mũthikĩrĩri wa Kameme nĩ tũtuĩke serious na ngai nĩ tũtuĩke andũ a kwenda ngai tondu ngoma henagĩrĩria mũndũ uri ona ihinda there is still time ukonaga we no wambe wike maundu mangĩ reke nyambe nyue gacohi reke nyambe nyue thigara ndikoba gutiga kuiya ngatiga kuiya ndina miaka 52 na thaa ndina 38 ucio nĩ mũhuhu no ucio nĩ mwĩro wa ngoro no ucio nĩ mũcukani kuheagĩrĩra kaba kũhonoka na wĩikara
Kristo Ndio ndio tukire gutangatha igwo tukire kuonerera mwathani guko ni advertisement ya mwathani na reke ngwire ithuĩ nĩtũkoretwo mũno tũkĩrĩrwo irathimo na ti njũru na nĩ njega no reke ngwire prosperity na success ĩrĩa ya mwanya na ya bata ti ya kũgĩa mbia na kũgĩa indo nyingĩ in fact andũ arĩa tongu mũno thĩinĩ wa thĩ makwĩraga hĩndĩ manjirie gũtara mirioni nĩguo manjirie gũkorwo na stress makĩria gũkĩra ũrĩa marĩ na koguo gutire mbeca kana muigana wa mbia Ngai agũkũhe ati ciũke ikũhe thayũ ati ikũhe thayũ asa thayũ kana gwa Kristo thayũ ũraheanwo nĩ Kristo na nĩ kũmenyana nake na rũcinĩ rwa ũmũthĩ angĩkorwo ndũmenyanĩte na mwathani na Ngai nĩakũhete kanya gũtũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrakwĩrĩra Jesũ ũgarũraga mĩtũrĩre Jesũ ũgarũraga mũndũ Jesũ agarũrire mũndũ gwĩtwo Saũlũ mũraganie mũnyamari wa kanitha kwa ũcio arĩ thitima mũndũ ũranyarira kanitha ucio arĩ mũru mũno ona gukira nginya riri nginya Sabaot land defense ari mũru biũ tondũ aranyarira kanitha wa mwathani nigetha ũthire nigetha akene ta imagine yake mukora mũigwatanĩro handũ mũkĩkamuruga akamũraga akamũthĩnja ikanyuothe nigetha ati mũtigathiĩ na mbere kũgoca Ngai na Jesũ bado akiuga agĩcemania nake akĩmũgarũra akĩmũtua mũndũ mwega na agĩtuĩka mũndũ wa kũhũthĩka thĩinĩ wa thamaki we no wĩone wĩmene wĩone tondũ ũrũgamaga barabara-inĩ ũgĩethere tarume ikwendia no gukorwo wi muici no gukorwo no uraganite nimekite maundu maingi wendo wa Jesũ ni wa magegania arauga ukai kuri nie nyemukuite mirigo merito na nĩngũmũhe kĩhurũko Karitei andu mendaga mundu rimwe na rimwe no na hindi ĩrĩa ũtarĩ kĩndũ andu matikoragwo magikwenda no hindi ĩrĩa wagĩa na kanyamũ na andu makamenya nĩko ona thimũ iria receivaga rĩ nyingĩ mũno no na thimũ iria receivaga nĩ nyingĩ mũno ona request nyingĩ mũno andu mamenya hindi ĩrĩa wĩna kanyamũ tondũ ũcio nĩguo mũtugo wa andu wa gũkwendaga rimwe na rimwe conditional love but the Lord God in heaven atwendete unconditional love ole utari we mutarukire Ngai akoragwo tu akwendete wega wa Ngai ukoragwo tuiganite na kwendwo na Kristo ucio nĩguo ndora tũngĩtĩĩra mũno tondũ rĩrĩ endaga nginya mũndũ wĩ magigi na agacoka akamutua mũndũ akamuhe rĩtwa nigetha arĩanagĩre hamwe na thamaki agakwambararagia ũguo ũkahota gwĩkĩra wĩkĩrĩte kagoti kega ta kau gĩthako na kũrĩ mahinda nginya ndũngĩonire mbeca cia gũkagũra no tondũ Ngai nĩacenjagia mahinda nĩacenjagĩria mũndũ mũtũrĩre agagũcenjeria agagũtua ũguo agagũtũma wendeke nginya kũrĩ andũ agũkũ kabisa hatiru ndutanganja guku niguo Kameme ukamũingĩ na ngoro ngĩtambũra njamba cihaha my brother DJ MacD thank you I was such an inspiring show thank you my sister ũrĩa ũkũinĩire more power na more power yo nĩ ũtũretie Ngai atũhe more power my brother Jeruthiga ndamwona ũrĩa ũtũinĩire jabure marĩ na ndamwĩrire anjĩre nĩ bacirĩ kuoyaragia ũhoro wa jabure na njane na Jeruthiga no tũgĩkorwo nake gũkũ thĩinĩ wa studio nĩguo thĩinĩ my brother ũkoragwo kũrĩa comply na ikuru na ranjĩra ngĩthiĩ ndereba ciothe cia turera mekĩraga Kameme kuma Uganda magĩthiĩ Mombasa twĩna mũthuri wĩho wĩna wĩira wa mwathani atĩ nĩahonokanagia etagwo mũthĩ wa Mololine arogocwo brother mũndũ gũtonyaga wa Donax Survey mũhoro wa upendo Pastor Muiruri akoragwo kũrĩa Maranatha church kũrĩa mwena wa Thika na ndagĩka ĩno reke twambe tũigue rwĩmbo nĩ tũgũcokereria Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Apostle Teresia aranjĩra matinda magĩbambana na mwaki kũrĩa Gĩkomba ona nĩ ndĩrona message ĩyo ndamaka mũno andũ marauga atĩ ningĩ Gĩkomba nĩ gũcinirwo na andũ acio nĩ magĩrĩire ruo rũingĩ mũno nĩguo na ndiũĩ na ndikwenda kwaria maũndũ macio tondũ ona ndimoĩ no nĩ ngwenda tu kũmahoera wega wa Ngai ũmaigane no mahe thayũ tondũ gũtirĩ ruo rũnene mũno ta gũkora atĩ harĩa ũrutagĩra ciana ciaku ũboco harĩa fees yao yumaga harĩa gĩa kũrĩa kiumaga atĩ hatirĩ rĩngĩ Ngai aromahe thayũ na amahe kũmĩrĩria na mũno makĩria marĩhe kĩndũ na kĩngĩ koguo cua rĩtwa rĩake kabisa koguo andũ a Gĩkomba poleni sana na